Pano arathomagĩra kũ? Karatina. Karatina University. Anda kũnjĩra ikeno cia Karatina University nĩ ihanaine na cia NIBS. Aca. Aca. No. Pano auga nĩ wa Kirere. Rĩu Pano nĩ akiume Kirere. Athiĩ Karatina. Nĩ athiĩ Karatina, nĩ athiĩ Karatina. Yes. Nĩ arĩkania na maũndũ mothe, by the way. Nĩ acoka oka gũkũ rĩu Nairobi. Yes, ona wĩra. Acoka ona mũikarĩre wa arũme gũkũ weekend, amenya gwĩ kũndũ gwĩtagwo Mirema, amenya gwĩ kũndũ nyũmba ciĩtagwo BNB, Airbnb. Agakora mwĩhumbĩre tu ũrĩa wĩhumbĩtwo, akaingĩria peer pressure thĩinĩ wake, agakorwo na andũ ta atatũ aranjagwo. Ona tũmũndũ tũrĩa tũikagia cuma ũguo kana tũmĩtĩ ũguo. Ona Kana tũmĩbira. Kana tũmĩbira, maikagia mĩbira ũguo igũrũ. Na gũtirĩ kagũaga. Ũũ nake akoragwo na arũme atatũ na gũtirĩ ũragwo. Ũrĩa wĩho arauga nĩwe. Na gũtirĩ ũngĩrekwo agwe nĩgetha ũcio ũngĩ anyitwo. Aca. Aca. Othe no nginya makorwo me airborne. Anyitwo. Makoragwo airborne othe.